we mwega muthikiriria amarie twane nyaga ndakunyita ugeni thiini tabarire ya wimenye uke tuthii na mbere na gwikira hinya otoria twaritie ihinda riu ringi tukiuga no tuguka kuthii na mbere na guka gwaka micii umuthi tuka gwikira hinya ati kwina mwihoko ungikira hinya thiini wa muturire wa micii ri nitukuthii na mbere na maundu mega Wanjiku karibu thiini wa tabarire ya wimenye nigetha tuke tuthii na mbere ya gwikira micii itu hinya na nigetha riri uri uiguaga takua ngoro ri akagia na mwihoko ringi kwa guthii na mbere na muturire na nigetha tuthii na mbere muthikiriria witu ri reke twambe tuheo kiugo kia moyo kiugo kia Ngai kiria gituheaga hinya ona gigituma tukinyukia ikinya riu ringi na nigetha muturire witu ukaigua tawagirira Wanjiku tuthomere kiugo kia Mwathani na nigetha tuthii na mbere muthikiriria thengio nyaga o ringi muthikiriria ni ndakunyita ugeni thiini wa tabarire ino ya wimenye reke tuheane kiugo kia muoyo kiria gia kuguna mioyo itu nakio kiugo gitu kirauma ibuku-ini ria Athamaki wa Keri 7 kwambiriria hau 3 na tuguthoma kwambiriria 3 nginya 11 reke tuthikiririe kiugo ati basi walikuwapo watu 4 wenye ukoma penye lango la mji wakasemezana mbona tunakaa hapa hata tufe tukisema tutaingia mjini mnajaa nasi tutakufa humo basi tukikaa hapa tutakufa vile vile haya twende tukaliendee jeshi la Washami wakituhifadhi hai tutaishi wakituua tutakufa tu basi wakaondoka kabla ya wapambazukao ili waende mpaka kituo cha Washami na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami kube hapana mtu kwa maana Bwana alikuwa amewasidikisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kumbwa wakaabiana tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misiri waje wapigane nasi kwa hiyo wakaondoka wakakibia kuangalia giza bando wakaziasha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa wakakibia wapate kujiponya nafsi zao basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo waliingia katika hema moja wakala na kunywa wakaingia katika hema ya pili vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavivisha ndipo wakaabiana mambo haya tufanyayo si mema leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza tukigoja hata kutakapopambazuka madhara yatatupata basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme basi wakaenda wakawaita mabawamu wa mji wakawaambia tulifika kituo cha Washemi na tazama hapana mtu yeyote huko wala sauti ya mtu ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziasha na mabawabu wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme muthikiriria witu wa muthenya wa umuthi kiu nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi ati kiraria uhoro wa andu aria 4 mari na ukoma andu acio ni mari na ng'aragu nene muno nyaga ni waciora igwa ati ni mandaga guthii kuhoya uteithio itura riria ringi na riria mathire kuo ni makorire itura riri tire mundu ona umwe ni tondu aya nao ni mathiete kurwa mathite kugitira
mĩhaka-inĩ yao nĩ tondũ nĩ maiguĩte atĩ nĩ maroka gwĩka atĩa kũbamiwa no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩyũmĩrĩria nĩ tondũ andũ aya hĩndĩ ĩrĩa meheire hinya nĩ mathire na makĩtuĩka kũhũna nĩ tondũ kũrĩa mathire maingĩra atĩ hema-inĩ ya mbere magĩthiĩ makĩrĩa na makĩnyua andũ acio nĩ marĩ na ng'aragu nene tondũ nĩ waigua kĩndũ kĩa mbere mena ukoma na mena ng'aragu koguo maingĩra kũrĩa nĩ marĩire na makĩnyua na maingĩra kũrĩa kũngĩ makĩrĩa na makĩnyua na makĩona cia gũkua gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩyũmĩrĩria mũndũ agĩka ũndũ nĩ tondũ korwo andũ aya nĩ maingĩrirwo nĩ roho wa ũndai matingĩahotire kũingĩra kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũrĩa nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo araina agatwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe wĩna roho wa ũndai ndarĩ handũ athiaga no aya nĩ meheririe roho wa ũndai na makĩhota kũpenya kũndũ kũrĩa na makĩhota kũhũna makĩhota gũtũũra muoyo nĩ tondũ nĩ meheire hinya mũthikĩrĩrio wa ũmũthĩ ona eta wĩhe hinya ũndũ wothe ũngĩkorwo ũgĩkũremera ũndũ wothe ũngĩona nĩ ũgũkũremera ta wĩkĩre hinya wĩigĩte Ngai mbere ũndũ wothe nĩ ũhotekaga wĩna Ngai ũndũ wothe nĩ ũhotekaga tondũ korwo andũ aya matihokete Ngai matingĩahotire kũpenya kũndũ kũrĩa nyaga korwo andũ aya matihokete Ngai matingĩahotire kũingĩra kũndũ kũrĩa korwo andũ aya matihokete Ngai matingĩahotire kuona kĩrĩa monire nĩ ona kĩndũ kĩrĩa ke Wanjikũ witũ sorry ngĩgũtũra mĩario andũ aya marĩana rĩ mũthikĩrĩrio mwega nĩ kũmenwo mamenetwo nĩ andũ ao nĩ gũkorwo ũkoma rĩ nĩ mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wa mango nĩ gũtuĩka ngaciara ciothe cia magũrũ rĩu andũ arĩ ĩndĩ tene rĩ wari ũngĩrwara rĩ wahanaga ta mũndũ mũrume magaikio nja wa itũũra rĩu nĩkĩo maikĩtio nja ya itũũra mũthikĩrĩrio mwega ngĩciria ũhoro wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ na kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani rĩ nĩ gũkorwo kũrĩ andũ maikagio nja nĩ gũkorwo matirĩ kĩene kana ũrakũra Wanjikũ witũ woka na waika thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ waika wa thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ nĩ woka nĩ ndakũhikia Wanjikũ nĩ waikara mwaka wa mbere ũtarĩ wagĩa mwana nĩ woka wagĩa mwaka wa kerĩ wa gatatũ wa kana kinya wa gatano ũtarĩ wagĩa mwana mũthikĩrĩrio mwega rĩ ũkũraga ĩndĩyo ũyũ ũkĩrĩrwo nĩ thũ ciothe cia mũciĩ ũcio ũgoka ũgokĩrwo kinya nĩ mathainirwo mũthuri ũrĩa ũkũhikirie kinya kona atĩrĩrĩ akarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ndahikirie ũ mũgaga nĩ thata no kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ mũthenya waku rĩ nĩ ũroka koguo nĩ wega kwĩyũmĩrĩria ũtũria ndungata ici cia Ngai kana andũ aya ũrĩa maikĩtio nja ya itũũra rĩ mahanaga ta arĩ andũ arume nĩguo na mũirĩtu ũyũ Wanjikũ witũ ũyũ ũroka akahana ta ataragĩa mwana rĩ honekaga tarĩ kũrumwo arumĩtwo mũthikĩrĩrio mwega ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko Ngai rĩrĩa agũtua gũka thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ nĩguo arĩ rathimo agĩe na mahatha arĩ rathimo oke age tũtatũ arĩ rathimo oke age tũna kinya moige atĩrĩrĩ na ti itherũ mũndũ ũyũ rĩ guoko kwa Ngai nĩ gũcerete mũthikĩrĩrio mwega koguo nĩ wega rĩrĩa tuoka twacera rĩ rĩrĩa tuoka twathiĩ mĩciĩ yene rĩ reke tũmenyaga kwĩna irathimo nĩguo rĩu ta rĩu rĩ Wanjikũ gĩtũmi gĩatikio ũguo rĩ ũrakora akorwo nĩ mũndũ rũmenie kana ũrĩa ũngĩ kana mũtumia kana ũrĩa ũngĩ ũrakora mũndũ ũyũ rĩ tha ici kwĩna gethaga gũtine mawĩra nĩguo lakini kũrĩ andũ angĩ mena mbeca nĩma rĩu werora rĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ niĩ harĩ kũrumwo numĩtwo nanyita tondũ ũrakora ũrathiũrũrũka mũthikĩrĩrio mwega ũrokĩra kuma rũcinĩ ranji nĩ kinyire ndũrĩ ũroguo na gathimo gagũkwĩra atĩrĩrĩ nyaga ũgakĩbarũa hana riũa rĩgaika atĩa rĩgaitĩkĩrĩra harĩa ndũrĩ ũraigua na wagũkwĩra atĩrĩrĩ nyaga ũkohũrahũrĩre ha lakini mũthikĩrĩrie mwega mwĩhoko nĩ mwega tondũ ũrĩa gũgatuka ũmũthĩ rĩ tiguo gũgakia rũciũ nĩguo tondũ mũthikĩrĩrie mwega nĩ tũtwarana ũmũthĩ na kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani andũ aya nĩ maikarĩte ihinda inene harĩa kĩhingo-inĩ kĩrĩa maikĩtio nĩguo maikarĩte ihinda inene magĩgakinya kuga atĩrĩrĩ aca ũguo tũikarĩte haha rĩ tũgũkwĩra haha atĩ na tũingĩra itũũra rĩrĩ ritũ rĩ nĩ tũgũkua tondũ nĩ kũingatwo maingatĩtwo makĩorania atĩrĩrĩ tũingĩra thĩinĩ wa njeci kũrĩa kwa njeci rĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũragwo nake Ngai rĩ
Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda mothe nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maingĩraga rĩ nĩ kwarĩ na mũrurumo mũnene mũno Nyaga, nĩ kwarĩ na mũrurumo mũnene mũno atĩ ona korwo jeshi yarĩ kuo rĩ tondũ andũ aya nĩ marĩ na roho wa Ngai rĩ andũ aya nĩ mangĩahotire kũ jeshi ĩno nĩ ĩngĩorire nĩgetha andũ aya mahune. Mũthikĩrĩria witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩ ũkoma ũrĩkũ wĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ? Ta wĩmenye nĩ ũkoma ũrĩkũ wĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ? Ũkoma ũyũ ũrĩa ũratũma ũtegwo nginya nĩ andũ anyu. Nyaga nĩ ndĩrathiĩte mathiko handũ ira, na rĩrĩa ndĩrathiĩte mathiko handũ ira mũthikĩrĩria nĩ ndĩronire kaũndũ karatũmire nginya ona niĩ njigue kwĩ Ngai matu-inĩ. Ũrathoma? Ndĩrathoma ndĩrona kwĩ Ngai matu-inĩ nĩ gũkorwo mũciĩ ũrĩa ndĩrathiĩte mũthuri ũyũ ũrĩa ũrakuĩrĩirwo nĩ nyina, tondũ twathiĩte gũthika ithe wa mũthuri, twathiĩte gũthika ithe wa mũthuri, no ithe twagĩthiĩte gũtwara mũtumia, no ithe twagĩthiĩte rĩu gũthika ithe wa mũthuri wake. Na rĩrĩa twathiĩte kũndũ gũkũ rĩ nĩ ndĩronire atĩ mũthuri ũyũ nĩ aratengwo na njĩra nene mũno, tondũ mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini arenda kwĩyambararia ona niĩ we nĩwe mũkũ, we nĩwe wa kuga, we nĩwe kusema thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. No tamenya Nyaga kwĩ Ngai matu-inĩ atĩ nyina agĩkua atanakua etire ciana ici, na ndagwĩta ũyũ mwanake ũyũ mũkũrũ ũyũ rĩu ũrathikũ, rĩu ndagwĩta mwanake ũyũ mũkũrũ twatwarĩte wena mũtimia, egwĩta rĩu ciana ici ingĩ ciothe agaciĩra we nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, na ngũmwĩra nama nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. No ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra ndamũtigĩra ng'ania na ng'ania, rĩu mũthuri ũyũ ndamũtigĩra mũthuri ũyũ nĩwe baba wanyu, ũyũ rĩu ũtetirwo, ũyũ rĩu ũtengetwo, ndamũtigĩra ũyũ nĩwe baba wanyu na ndamũtigĩra mũtumia wake nĩwe mami wanyu. Mũciĩ ũyũ ndũkanekwo ũndũ mũtamenyithĩtie arĩkũ andũ aya. Ũcio nĩ ũkoma mũthuri ũyũ aratũraga naguo, tondũ gũtirĩ ũndũ mũthuri aramenyithagio atĩa kana atĩa, ona rĩrĩa nyina ararĩ muoyo, ona kũngĩrekĩkire atĩa mũthuri ũyũ ndaramenyithagio. No nĩ waigua ũcio nĩ ũkoma mũthuri ũcio ararĩ naguo. No ndagĩka ta ĩno atĩ ũkoma ũcio nĩ ũramwehereire, gũtirĩ ũndũ mũciĩ ũcio gekwo mũthuri ũcio atamenyithĩtio, tondũ ũcio nĩ watigwo arĩ mũthuri wa mũciĩ ũrĩkũ, mũtimia wake aramenetwo ta kĩ. No rĩu nĩ gwakinya handũ gwatuĩka ũkoma ũyũ nĩ weherera mũtimia ũyũ, tondũ kĩ merwo mũciĩ ũyũ ndũkanekwo ũndũ mũtimia atamenyithĩtio, no ũyũ nĩwe mami wanyu na ndamũtigĩra. Ona kũngĩkũrũmũria kũrũgũkĩra mũtimia ũyũ ndũkaneke ũndũ, na nĩ kĩrumi, na mũtimia ũcio akongera akauga na nĩ kĩrumi, na mũtimia ũcio nĩ arahurũki, no tũrarĩ gwĩka atĩa, no tũrarĩ kũhurũkia Nyaga. Nuona mũciĩ ũyũ ũgakorwo atĩ nĩ mũtenge. Mũthikĩrĩria, we nĩ ũkoma ũrĩkũ wĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ? Ta wĩhoke Ngai na wĩtĩkie atĩ ũkoma ũcio no ũkweherere, na ũkorwo ũrĩ biri maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene mbere ya Ngai, gũtirĩ ũndũ mũnene mbere ya Ngai Nyaga, na gũtirĩ ũndũ ũremaga wĩhokete Ngai. Bata no kũmwĩhoka na kũmweterera. Nĩguo Wanjikũ, tondũ rĩrĩ ta rĩu nona o toguo ũroiga andũ arĩa matirendaga ũyũ ndaretagwo, na tondũ rĩrĩ andũ aya marĩana rĩ monire nĩ maingĩra kũrĩ thũ ici ciao jeshi. Ningĩ nĩ ũrona ũthiĩte kũingĩra kũrĩ jeshi ya harĩa Embakasi, atĩ hana ũguo hana Nyaga wĩhete hinya mũno, ũkĩgũtutututu na ndũngĩmenya ũragirwo nĩkĩ. No Ngai witũ okire akĩmekĩra hinya atĩ makinya marĩa makinyũkagia maiguaga tarĩ mbarathi jeshi nene mũno yũkĩte. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mekĩrire hinya thĩinĩ wa kiugo kĩao, magĩgĩkĩra hinya nĩ tũingĩra gũkũ, tweguo twaragwo tweguo twanyitwo ũgeni irĩ tũnyitwo, no makĩingĩra kũu makoria gũtirĩ kĩndũ. Koguo mũthikĩrĩrie mwega rĩ, nĩ wega gwĩkagĩra hinya na kwĩhe mwĩhoko hau mbere nĩ hega gũkĩra ũmũthĩ. Iguo tũgekagĩra hinya o mũthenya, na nĩkĩo ũrona mĩciĩ itũ rĩ iroka ĩkabacana, ũgoka Wanjikũ witũ nĩ wahikara mĩaka ĩrĩ ĩtatũ, atĩ tondũ ũkona werĩ totagĩrĩire, no Ngai witũ nĩ aroka gwĩka ũndũ. Wanjikũ witũ rĩrĩa woka harĩa wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga wona atĩ ũmũthĩ ndũnona mbeca, ona ũmũthĩ nĩ wathiĩ hathara, tamenya rũciũ Ngai nĩ agoka gũgĩkĩra hinya thĩinĩ wa wĩra ũcio, kinya andũ maiga atĩrĩrĩ Wanjikũ witũ
Ocio nĩ arahoire ngoma nĩkĩ tondũ nĩ kũrathimwo rathime ndathimĩtwo wĩ mũrathime nĩma koguo mĩciĩ-inĩ itũ kana mawĩra-inĩ maitũ rĩ rekei twĩkagĩre hinya nĩguo rekei twĩmenye andũ aitũ tũngĩtuĩka a kwĩmenya rĩ tamaka nĩ tũgũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ nĩguo nyaga nĩguo tũngĩtuĩka a kwĩmenya kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩmenya tondũ andũ aya maikarĩte kĩhingo-inĩ rĩ tiga nĩ kũmayũkire makĩmenya makĩona atĩrĩrĩ aca tũtigũkwĩra haha nĩguo koguo nawe mũthikĩrĩria kana we mũthuri mwene mũciĩ kana mũtumia mwene mũciĩ tatuĩka a kwĩmenya na gwĩkĩra hinya no menye tamaka ciana ciaku nĩ gũthoma kinya irĩkia korwo gũkuĩte ngoro kuonaga ta ciana ciaku itangĩthoma Mbaka mutumia mwega ũngĩkorwo wa gwĩkĩra hinya mũciĩ waku no kũrũgama worona tobacanĩte rĩ tamakata tuĩka akuoya ikinya rĩa gwĩta Ngai mwathani witũ agũkũhe hinya na nĩgetha tuĩka wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ nĩguo nyaga nĩguo tondũ handũ harĩa ningĩ ndokete kũrora ngona ũngĩhika thĩinĩ wa mũciĩ wage gũkorwo na ũmĩrĩru mũnene mũno wage kwĩkĩra hinya we wahika thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ andũ arĩa wakora thĩinĩ wa mũciĩ ũcio menya mũticiaranĩirwo nao ti othe makwendaga ti arĩa nyũkwa na ti arĩa nyũkwa basi na andũ aya ti othe mendaga mũtumia ũyũ niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩingagĩrĩra hau ndiũĩ nĩ ngoma ũrĩkũ ũceraga thĩinĩ wa mũciĩ ũcio makona ũyũ nĩ agĩrĩire gũtengwo no magĩrĩire marore mone ũyũ nĩ ũmwe witũ waingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũirĩtu ũyũ nĩ athinĩkanagio mũirĩtu ũyũ nĩ ekanagio iũndũ ingĩ citarĩ cia kawaida kwanja ũrohika mũciĩ ũkore mathainĩ rũ ũtaiguaga kana ũkore mathainĩ rũ ũtarĩ na understanding wagweta ũhoro mathainĩ rũ ũkore mathainĩ rũ ũtarĩ na understanding mũciĩ ũkoragwo ũrĩ mũciĩ gũtũra mbara okay tia mathainĩ wajiko witũ tia mathainĩ rũ othe oru mũthikĩrĩria mwega na ti othe ega koguo kĩrĩa gĩkĩa mahana we wohika thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ tatuĩka a kwĩmenya ũngĩmenya ũkĩmenya atĩrĩrĩ gũkũ ndahika ti gwitũ ti kũrĩa ndĩramenyerete kũhungura kũrĩa ndahika rĩ ũyũ ti mami ũrĩa mũnjiari atĩ nĩ akũhota kũni understand tondũ mami mũnjiari rĩ nĩo anjiarire akĩndera kinya harĩa akinyĩte koguo nĩ aramenya weakness ciakwa no ũyũ wakora rĩ oka wakora mũndũ mũgima nĩguo no nyita koguo mũndũ ũyũ rĩ no korwo gwĩka weakness gaku kararĩ na harĩa rĩ maithanirwo ndangĩhota gũkaherewa na ihenya koguo we woka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kĩndũ kĩa mbere niwe na mũthuri waku mwambe mwĩmenye inyuĩ ene na nĩgetha mũthuri waku ambe amenya atĩrĩrĩ niĩ ndahikie mũndũ ũrĩkũ ũyũ koguo nĩgetha atuĩke ngo nĩguo ya Wanjikũ atuĩke ngo ya ciana tondũ mũthuri reke ndĩmwĩre mũthuri angĩaga kwĩmenya rĩ mũciĩ wake nĩkĩoharanaga ũgathira angĩmenya tondũ kĩndũ kĩa mbere mũthuri ũyũ nĩwe wareha mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ũrĩkũ koguo angĩaga kũrũgama na mũirĩtu ũyũ mũirĩtu ũyũ nakwa kuaga ngoro Wanjikũ witũ koguo nĩagaga bata wa mũtũrĩre wa mũciĩ ũyũ kũrĩa ahika no mũthuri ũyũ angĩoka mũnyite wega rĩ amuonie gũkũ nĩkuo kwanyu rĩ atĩa na mathainĩ angĩũkĩrĩra rĩ angĩũkĩrĩra mũirĩtu ũyũ nĩ ahotaga gũthiĩ harĩa akamwĩra mathĩ kiko kĩu nĩkĩo kĩrahũthĩrwo thikũ ici Wanjikũ nĩguo mathĩ ũyũ nĩwe ndĩronire nĩwe mwega na mũciĩ wakwa koguo rekei mũtuĩke a gũthiĩ na mbere na kũmenyerana nake tondũ ti witũ no rĩu rĩ anatarĩ witũ rĩ nĩ wega gũthiĩ na mbere na kũmũthoma nĩgetha wone kĩrĩa endete na kĩrĩa atende nawe mũirĩtu wahika rĩ tiga gũthiĩ harĩa kwĩgũtha gĩthũri atĩ niĩ ndahikio nĩ nyaga koguo mathainĩ gũtirĩ ũndũ angĩnjĩra ũrĩa nĩ mũciari ta ũrĩa ũtigire harĩa mũciĩ wanyu koguo nĩ wega no nyite ũkĩonyite atĩrĩrĩ ũyũ wa gũciarire mwena kĩo ũyũ rĩ kana mũthuri waku rĩ nĩ maitũ guo o ta ũrĩa ũtigire mũciĩ koguo nĩ wega tũke tũmenyitane tũmenye atĩrĩrĩ mũciĩ nĩ kĩ kĩndũ kĩa mbere mũciĩ nĩ kĩ koguo ũngĩũka ũmenye mũciĩ nĩ kĩ rĩ tamaka Wanjikũ witũ nĩ ũgwaka mũciĩ waku na wagĩre nĩ ũgwaka mũciĩ waku na wagĩre tondũ ũrĩa ũrugaga atĩrĩrĩ ndũkahike tondũ ũrĩa ũngĩ nĩ ahika wanyita ũngĩũka ũmenya atĩ niĩ ndahika ndona ndaigana wa kũhika Wanjikũ nĩ ũkũrũmia thĩinĩ wa mũciĩ waku nĩguo Wanjikũ nĩ ũkũrũmia thĩinĩ wa mũciĩ waku no ũngĩũka ũhike tondũ Nyambura nĩ arahikire Wanjikũ na ndũĩ Wanjikũ wa Nyambura
aragucĩrĩirio nĩ kĩa kĩhika tondũ no akorwo aragucĩrĩirio nĩ mbeca koguo mbeca iria cingĩũka ithire Wanjikũ witũ mũciĩ ũcio ndũrũgamaga rĩngĩ ndũngĩrũgama rĩngĩ nĩ wathira ũngĩũka ũhike nũndũ mwanake ũyũ nĩ mũthaka ũgucĩrĩirio nĩ ũthaka wa mwanake ũyũ okĩone mũtino nĩ mũthaka ũrĩa wake nũkaga ũgeka atĩa kana akorwo arutaga wĩra ũyũ mũritũ wa mahiga wa Kware ũkore mwanake ũyũ kahũrĩka koguo angĩkorwo onire ũthaka ũrĩa Wanjikũ witũ mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩna ũrĩa mwĩrĩ ũrĩa wahanaga tiguo hanaga nũkaga gũgacenjia koguo no kuma thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ no ũngĩhika mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo nona nĩ njiganĩte wa kũhika wa kũgĩa na bamĩrĩ yaku ta makana magerio moka nĩ ũkũhotaga kũmetiria ĩni na nĩ kĩo ũrona andũ aya maĩtiragia anakorwo nĩ marĩ arenge gũciara kana kũrengeka nĩ ũkoma nĩ mangũ angĩkorwo anakorwo marĩ na mangũ maigana atĩa matia mangũ maya mao matia marekire atĩ marege kũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa kambĩ ĩno ya jeshi nĩguo nĩ maingĩrire kuo koguo mũthikĩrĩrie mwega angĩkorwo nĩ kũrwarĩte mangũ oigana atĩa ũcio ndũgatuĩke wa kũhotereria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩguo ũhoteke aca ĩraga Ngai witũ niĩ ndĩrenda gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ mũthikĩrĩrie mwega koguo nĩ ndĩrenda twĩkĩre hinya na andũ aya marĩana nĩ mũciĩ mwega tondũ Ngai nĩ aikagĩra ho rĩrĩa twanyitana na Wanjikũ mũthuri wakwa mũtumia wakwa rĩrĩa twanyitana na mamu kana ciana ciakwa kana arĩa nao thĩinĩ wa mũciĩ witũ twanyitana tũkĩrana atĩrĩrĩ reke tũtige kũhotererio nĩ mangũ maya reke tũmeherie twĩre Ngai atũhe hinya tũtuĩke gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ nĩguo koguo niĩ nĩ ndakena nĩ ũndũ andũ aya marĩ narĩ arwaru rĩ nĩ maĩkĩrire hinya na magĩtuĩka kũingĩra harĩa koguo nĩ manjĩkĩra hinya ona niĩ ndamenya atĩrĩrĩ ndĩnyaga rĩ ona kaũndũ gaka kangiũka gekaritũ atĩa ona kana nĩ nderwo nĩ arata ithuĩ tũtikũĩ ona kana nĩ nderwo nĩ mami niĩ ndikũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ mega ũkaga akahingũria page ĩngĩ niĩ ndĩronaga rũciũ rũgoka rũgakorwo rwĩ rũru makĩria agoka akahingũra page ĩyo ngona ũthaka wa Mwathani gũtirĩ ũndũ na mũtũrĩre wakwa ũgakorwo wakwagĩrĩra koguo mũthikĩrĩrie mwega niĩ nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ gũkorwo nĩ atuĩkagĩra hinya o mũthenya mũthenya ũmũthĩ Wanjikũ witũ ana ndinona ta tuoka haha nĩ rĩrĩ na ũrĩa tũkaga kuga Ngai tuoka nĩ ta kũhunjia tũramũhunjĩria athikĩrĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday nĩ mũthenya wa Sunday na nĩ kiugo twoka kũrĩ ũmũthĩ tũka kanitha no twoka kwĩyũmĩrĩria atĩ kwĩna Ngai matu-inĩ mũthikĩrĩria wĩkaga maũndũ mega koguo ndũgatuĩke wa kũhoteka nĩguo mũthikĩrĩrie mwega niĩ ngĩrĩkĩrĩrie mũthenya ũmũthĩ ke njuge kwĩna andũ erĩ atatũ nĩ ingĩenda kũgeithia na matuĩke anao kwa gwĩkĩra hinya mawĩra-inĩ mao makĩruta mawĩra-inĩ mao matuĩke ha gwĩkĩra hinya thĩinĩ wa mĩciĩ yao mamenya kwĩna Ngai matu-inĩ ũkaga gwĩka maũndũ mega mũndũ wa mbere etagwo Gĩtaũ aikaraga wĩra njĩra ĩno ya gũthiĩ ya Choka harĩa ũkĩthiĩ wĩtagwo atĩa akĩriganĩra Mĩhang'o nĩ arutaga wĩra wa taxi Gĩtaũ mũrata wakwa twĩtanaga Ngabu tondũ mwanake ũyũ kuma ndoka Kayole nĩ okire akĩnyita wega nĩ mwanake na nĩ mũthuri okire akĩnyita wega akĩnyonie kwĩna gacĩra gaka no ngĩikara hau nyaga nĩ gũtũria Gĩtaũ mũrata wakwa geithĩka hena wĩngĩ wĩtagwo Kim akoragwo na cyber harĩa ũguo ũrorete Sabasaba anake nĩ ageithĩke mũno nĩ mwanake ũrutaga wĩra wega wa cyber anyonaga hau athiĩ hau anakorwo ũkwendaga gũthiĩ na green card nĩ ũkwambata Wanjikũ witũ ũthiĩ ohambe ndege ũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ koguo ũngĩthiĩ hau ũkore Kim na Kim nĩ agũthondekera marũa maku no makorwo me mega koguo Kim mũrata wakwa mwega geithĩka wa mũico ndĩ na mũrata wĩtagwo Peter kuma nake ndoka gũkũ Kayole anake nĩ anyitire wega mĩaka mĩingĩ more than 20 years okire akĩnyita ũgeni akĩnyonereria nĩ mũrata mwega na kinya ũmũthĩ no mũrata mwega Peter ũrĩa harĩa Isaweli geithĩka tondũ Ngai na ũmenye Ngai nĩ akwendete Wanjikũ karibu sana korwo kwĩna andũ erĩ atatũ nĩgetha tũrĩkie ũkĩmageithia ona niĩ nyende kũgeithia andũ erĩ atatũ mũthenya ũmũthĩ nĩ kwenda kũgeithia mũtumia mũno nyendete mũno wĩtagwo Margaret Njeri Thairũ
arĩ harĩa coka njerigeithĩka mũno na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa wĩra mwega wanaruta iteithia wanandeirie inyitĩrĩra wananyitĩrĩra Ngai wa muoyo akũrathime no nyende kũgeithia customer ciakwa iria ikĩngũragĩra iria ciokaga kũngũrĩra harĩa ndutagĩra wĩra ona inyuĩ ndamũgeithia mũno customer ciakwa harĩa mũrĩ mũgeithĩke mũno no nyende kũgeithia cirika akwa arĩa tũcirikaga nao kanitha mũgeithĩke mũno na Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩrarĩ mũtũme nĩ Amos Ng'ang'a nĩnjariganĩrwo Amos Ng'ang'a aigua nĩ twamũgeithia ndĩyo ĩngĩ-rĩ aragũrĩire aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ arenda kũgeithia Landlord na nĩ wega kũ appreciate andũ aya rĩmwe tondũ andũ aya ti oru tiga nĩ kwa tuonaga marĩ oru. Amos Ng'ang'a niĩ nĩ ndakinya ngeithi ciaku kwĩ Landlord geithĩka no geithio nĩ Amos eni mũthikĩrĩrie mwega nĩ thank you nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio ũmũthĩ Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega reke tuge thank you nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria Ajiko kinya inde rĩu rĩngĩ Ngai wa muoyo ndagĩkũrathime ona ndagĩkũrathime wega ndagũkũmĩrĩrie amen thank you.